Ũũ nĩguo mũcere ũhana icigo-inĩ itiganĩte thikimu-inĩ ya mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũcere mĩgũnda-inĩ ũkĩũrwo nĩ ũruru kumana na wagi wa maĩ mĩgũnda-inĩ. Na kũringana na arĩmi a kĩmera-inĩ gĩkĩ matikoretwo makĩamũkĩra maĩ mĩgũnda-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria mũcere kwambĩrĩria kũũma. Na twĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ tondũ rĩu ona mũcere ũrĩa tũgwĩ gũkũ twĩrĩgĩrĩire kũgetha tũtingĩbota kũgetha mũcere gũkũ nĩ mũthũku mũno nĩ maĩ. Gũtirĩ tũgwĩka atĩa nĩ mũrona kũũmire ta rĩu ona karĩa kĩamba ũguo ndĩrĩgĩrĩire kũgetha tĩri kĩndũ nĩ kũũma karoma. Rĩu ngwĩciria no tũtetherie thirikari ĩno ĩtũteithie ũhoro wa maĩ tuona tũngĩteithĩka nĩmo. Tuone gũkũthia tondũ nĩ kũbĩtanire mũno makĩria. Rũgano rwa wagi wa maĩ thikimu-inĩ ya Mwea rũkoretwo rũgĩcokera o kĩmera, arĩmi magĩtigwo magĩtangĩka na kĩũria kĩnene nĩ ũguni wa ndemu ya Thibana ĩrĩa ona thengia gũkorwo ihũrĩte maĩ, arĩmi matirakorwo magĩkinyĩrwo nĩ maĩ maya. Na ta rĩu we nĩ ũĩ tũrarĩ kũrĩa Thibana Dam na kwĩna maĩ, na maĩ tũtiraikũrũkĩrio. Ũngĩthiĩ Nyamindi na ũthiĩ Thiba itirĩ na maĩ, tũgakĩũria atĩrĩ ndemu twakagĩrwo yake angĩkorwo ĩtĩngĩteithia mũrĩmi wa Mwea rĩu ena thĩna wa maĩ. Koguo nĩ kuonania maĩ macio gũkũ nĩ matwaragwo, maĩ macio rĩngĩ gũkũ ndũmendagio tondũ maĩ macio ma ndemu ĩyo matiratũteithia, na ndemu ĩna maĩ na nĩ ũkuona gũkũ mũcere witũ nĩ kũũma ũroma, mũcere ũtĩ maĩ. Na kumana na thĩna o kĩmera-inĩ kĩhetũku, arĩmi arĩa matigirwo magĩtara hathara, kuona atĩ ĩka ĩrĩa magethaga mũcere ngũnia 30 matigirwo makĩgetha ngũnia 20. Na in fact ndĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ ndũraga gũkũ njĩkĩraga maĩ mataroneka, nginya thiĩte hakiri kenda ta ikũrũga. Ta rĩu ũngĩrora mũcere ũrĩa ũtũrigicĩirie, kũndũ gũkũ gũtũraga kũng'ang'anĩirwo na maĩ na ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Rĩu ona in fact tũronete ta ũnene wĩna thĩna, na tũkona ta hangĩkorwo hena change tũngĩcenjia ũnene, nĩ gũkorwo atĩ maĩ macio nĩ tũmang'ang'anĩire kuma o kĩmera gĩũku. Arĩmi magĩkaya atĩ mũcere ũrĩa wĩ mĩgũnda-inĩ wa Mũcooka waiya gũkorwo ũkĩharagana kumana na wagi wa maĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ, na arĩmi makiuga atĩ megũkorwo marĩ hathara-inĩ nene. No rĩu gũkũ gwitũ nĩ gũthũkĩte mũno nĩ kwaga maĩ, na maĩ arĩmi nĩ arĩu maĩ, no rĩu maĩ gũkũ nĩ kwagire biũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.